Nĩ icera-inĩ rĩa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Diamond Properties onjorithia magĩthiĩ kuonio harĩa ciringi ithecete na niho na ithuĩ tuonete kanya ga gũkunda gĩthomo gĩkĩ. Werũ ũkanyua maĩ na irio ikahandĩka na oho mũgithi ũtwanania SGR ũkagera maniũrũ-inĩ maitũ. Edward Ng'ang'a akauga harĩa thirikari yathiĩ niho ona ithuĩ twagĩgũkorwo tukirora. Konza City irakwo nĩ thirikari na ithuĩ tukiuga harĩa thirikari iratwara ũthii wa na mbere tũkĩo hau hakuhĩ nĩguo tũhote kũnengera raia kana mũkenya handũ hega hangĩtwarana na ũthii wa na mbere wa bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Tondũ rĩu Nairobi maũndũ thirikari nĩ irathamia maũndũ maingĩ Nairobi. Konza City irakwo ICT City. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩ gũkũ tũtanathiĩ mĩaka mĩingĩ rĩ andũ nĩ megũkorwo mokĩte kuo kwa wĩingĩ mũno na mabataro marĩa mothe andũ makoragwo namo mathiĩ handũ nĩ magakorwo makĩmabatara. Koguo mĩgũnda nĩ ĩrabatarania kwa wĩingĩ. Ng'ang'a agatwĩra atĩ nĩ wega gwĩkinya matũra maya marĩa thirikari iratanya gwĩka mataneka na gĩtũmi gĩake nĩ gĩkĩ. Tũgũraga mũgũnda tũrongoreirie atĩ hau tũragũra mũgũnda tũgĩkwenderia we handũ hau nĩ ũkuona ũguni waho kana nĩ ũkona ũguni waho mĩaka ĩtanathiĩ mĩingĩ. Tarĩu o mũhiano ũcio ndĩrakũhe wa gũkũ gwĩtagwo Konza City rĩ city no thirikari ĩrakari ĩrarehe infrastructure ya mabara na maũndũ marĩa marabatarania ma ICT. No gwakinya nĩ maũndũ ma mĩikarĩre na maũndũ maya mangĩ ma mũndũ kĩũmbe rĩ mau nĩmo mũndũ arehangia. Na ithuĩ tũkona atĩrĩrĩ reke tũnyitĩrĩre thirikari na njĩra ya kwenderia andũ kũndũ gũkũ na tũramenderia thogora mwega. Tondu ona city ino ndĩrĩ ĩrakinya handũ atĩ ĩgatuĩka atĩ nĩ yakĩtwo atĩ korwo rĩu bei nĩ yambatĩrĩte rĩu ĩrĩ oho ya mũhuko wa mũndũ wothe wĩra ũrĩa arutaga kũrutia mũndũ wa mũrĩmi mũnini nginya mũrĩmi mũnene gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kwĩyonera kaũndũ gake haha. Purity Njeri wa Kĩbũthũ nake agatwĩra atĩ gaka nĩko kahinda ka atumia gwĩtĩkĩra kũingĩrĩra wonjorithia wa mĩgũnda. Ingimatara atumia mũndũ agerie kumĩra nĩgetha umirane na andũ anyitane na andũ tondũ tutiũhĩgaga mũndũ aikarĩte arĩ o wiki harĩa unyitagwo nĩ ma stress tondũ ndũramenya no umĩra kũrĩ andũ ũkagoka ũhĩga ũkamenya torire ũriga 100,000 atĩ ona wĩna ciringi yaku ĩmwe nĩ ũkũhota gũthiĩ harĩa invest ũthiĩ ũige ũthiĩ save wageria gũsave nao magagũteithĩrĩria ona makakũgũra ũgathiĩ ũkĩrĩhaga tũnini. Koguo ingĩtara atumia marahoke. Ona kũrĩ ũguo thirikari ĩkorio gwĩka mĩtũkĩ harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ nĩgetha kĩroto kĩa onjorithia na kĩa Kenya agĩkinyanĩre. Ingĩũria thirikari nĩ igerie kwĩbarabaria kana kuongerera thibidi thĩinĩ wa project ciao nĩgetha kũndũ gũkũ tuĩke wa gũkũra na gũtuĩke kũndũ kũgemu. Konza City nĩ ũmwe wa mĩciĩ ya thirikari ĩtanyĩte gũkinyanĩria nĩgetha gũkorwo na mũciĩ wa ũrĩu na ũkinyanĩirie ikĩro cia kĩrĩu. Johnson